Kuhagũrwo gwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula ta mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya gũkoretwo gwĩ kĩhumo kĩa njatũkano nene gatagatĩ-inĩ ka atongoria a kuma kĩama-inĩ gĩkĩ, kũrĩa amwe maranyita mbaru mogarũrũku macio gũkũ na arĩa angĩ makĩregana namo. That the party leadership remains under party leader Senator Moses Masika Wetangula. So I can't speak for the disciplinary committee. But if he continues misbehaving, we'll put him before the disciplinary committee as a member of the party. He will face discipline. Atongoria arĩa maranyita mbaru mogarũrũku macio matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Esla Simiyu hamwe na mũtongoria mwerũ wa kĩama gĩkĩ Wafula Wamunyinyi nĩ matemanĩtie mogarũrũku macio wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti makĩenda ũtongoria mwerũ ũkindĩrwo. We have presented our documentation. As Secretary General, I followed all the laws, all the regulations that needed to be followed to be able to file our returns with the registrar. And we are convinced that the registrar of political parties is going to accept our returns and make appropriate changes in the leadership of the party. Simiyu akinyĩrĩirie Wamunyinyi aheirwo gĩturwa kĩu kumana na ikĩro ciake cia ũtongoria, kũrĩa nakuo Wamunyinyi ahithũrĩtie atĩ kĩama kĩu nĩ kĩrathangania ũrĩa gĩgũtacũkĩria Wetangula hamwe na atongoria angĩ makinya ma kĩwatho wona mathiĩ na mbere na kwagĩra gĩtĩo ũtongoria mwerũ. To put Honorable Wafula Wamunyinyi as the interim party leader was because amongst us he is the oldest person with a long relationship with this party. He knows the ideals of this party. They are ingrained in his DNA. Former party leader will be coming there to visit as a member, ordinary member of the party, not as an official. But as I said, if he continues to show disrespect to the structures of the party, we will not hesitate to take disciplinary measures against him. Ona kũrĩ ũguo, gĩkundi kĩrĩa gĩtaranyita mbaru mogarũrũku macio gĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa gĩcokire gwĩkinyia wabici-inĩ ĩno ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gĩkĩenda mogarũrũku macio matigakindĩrwo, makiuga atĩ makinyanĩirio mũgarũ na watho. The register of political parties is guided by the law. He can't make any determination outside the framework of the law. And following what we have submitted, we have no doubt that is going to be in our favor. Atongoria aya mehĩtĩte matigwĩtĩkĩra gũkungio wara, kuona ona mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio gũthĩngĩcĩra mogarũrũku maya ĩkoretwo ĩgĩthaganĩrio mĩkawa-inĩ no ĩndĩ ti wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ. As I said earlier, this is the headquarter for the party Ford Kenya. The other two masqueraders, they've been going to the hotels. If truly whatever they did was not fraudulent, why are they not appearing or conducting business through our headquarter? Ford Kenya has members of parliament, 12 of them. We're only seeing 2. Have you seen any other member of parliament? None. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti kuona mĩaho ĩno ĩrĩ ya atongoria nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkinyia wabici-inĩ yake ĩrĩa yothe ĩna mwĩhoko mũnene atĩ mendekithia mao nĩ mekũiguo na gũthingatithio. Thank you so much. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.